Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro. Ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno Ngai witu na twagutugeria ni tondu ni uri tha nyingi. Twakwenyihiria muno ni tondu wa utugi waku we Ngai uturaga muoyo na we wikarite giti-ini gio thingu na gio theru. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ritwa riaku ni rihotanaga. Ritwa riaku ni riohoranaga na ritwa riaku ni rihonanagia. Ritwa riaku ni kuriukia ririukagia. Ngai kigongona kia matu-ini nikio turarinyihiria na turakaria muno. Thengio ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini ino na ithaa riri gukorwo tugomanite thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini tugikwambararia na tugigutia na tugigukumia. Utugomithanitie thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV nigetha twarie na tuge na tuigue kuma kuri we, na nigetha maundu maria tugwika Ngai kigongona kia makugocithie na maguteithie. Ndigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani, ona ndigaine kuinamiriria uthio waku kigongona-ini giaku githeru. No ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu thakame iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ni thambitie na igatheria na ikandigithukania na wara wothe wa thi ino itari gikindirio. Ngahoya gwitikirio na gutherio niwe nigetha nyinamirire na njuge wi mutheru Ngai. Ugocagwo guku thi guothe no kagocwo matu-ini ni araika othe ona ciumbe inya iria imuoyo na athuri aria 24 marutaga thumbi ciao mitwe-ini yao magaturumithia mothiu mao thi makoiga guthera niwe. We muru wa Daudi we uri iguru muno. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu utungata uyu ni waku na nikio turanirira na mugambo munene tukoiga wi mutheru. No ri ugocagwo kuu matu-ini tutingikinyaniria ithimi cia gukugoca guku muhuro wa riua ni tondu ririkana thi ino ni thahite ni tondu wa thakame iria itikangite kuo gutari undu ikite. Ririkana guku thi ino nikuo kuhoyagwo mihianano matu-ini gutiri mihianano. Ririkana guku thi ino Ngai kigongona kia matu-ini nikuo kuiyurite uiru na ruitho no matu-ini gutiri uiru na ruitho. Uira no ukoragwo guku thi ndukoragwo matu-ini. Ngagutia na ngagukumia ni tondu roho wa uira no riria wagiire thiini wa daimono nikio waciharurukirie thi. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni ndagutia na ni ndagukumia ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri tutungane thiini wa mahoya-ini maya ma hwaini. Watugomithania nigetha twanirire na tuge wi Ngai. Watugomithania nigetha tuhere na tumbure mawihia na mawaganu maitu. Watugomithania tutwirie kirira kiria gigiaku kuma kigongona-ini na kuma ibuku-ini riaku itheru. Ni thengio ni tondu wa gwitikira gutuohithania na kigongona giki. Ni thengio ni tondu wa gutwehereria mitego yothe ya daimono. Utuohoraga kuria guothe tuohetwo ni Saitani no tutietaukagwo na tutiemenyaga. Uturutururaga uthamaki-ini wa nduma tugecokia kuo. No ni ndagutia na ngagukumia Ngai wa iguru ni tondu we ni uri tha na ni uri utugi. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhota gukuinamirira na gukwambararia muno na gukwenyihiria muno na kuga wi mutheru na wi mutugi. Ni utugite ngoro ici na maundu ma kugegania. Ni utugite meciria maitu Ngai kigongona kia matu-ini.
mĩrĩ ĩno itũ ona yathuthĩka nĩ ũmĩkĩraga hinya, mĩrĩ ĩno itũ yatorio nĩ thĩ, Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmĩarahũraga rĩngĩ, twagwa nĩ ũtuoyaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tuohithanie na wendo wa matu-inĩ, tuohithanie na wendo ũrĩa ũtathiraga ũrĩa warĩtio ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, no koiga rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie rĩrĩa mangĩ mothe nĩ wendo. Gatagatĩ-inĩ ka maathani marĩa Musa aheirwo maathani 10 wongereire rĩathani rĩa wendo, no kiuga nĩrĩo rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe. Ũguo wendo nĩ mũcibi wa maathani. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Handa wendo ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Handa wendo ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa mwĩhotoro nĩguo kiugo gĩaku, na nĩkĩo waragia ũhoro wa wendo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ gĩturwa gĩaku gĩ kũu matu-inĩ, nyarĩrĩ ciaku nĩcio ikinyangithĩtie gũkũ thĩ. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki, we wambararagio matu-inĩ na ũgetĩkĩra gũtĩo na kũgocwo kũu, tondũ kũu nĩkuo warĩ ũgocerwo, kũu nĩkuo warĩ wambararĩrio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ gũkũ thĩ wenyihirie ta mũndũ, ũkiuga ndũrĩ mwega wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ nĩ wataũkagwo na ũkamenywo thamaki-inĩ wa thoguo nĩ ũkwagĩrĩra na nĩ ũkũgacĩra. Thĩ nĩ gũkũnyarara nĩ tondũ nĩ mũgũnda ũrĩa wareketio nĩgetha ũke ũtũmie andũ mũgũnda, no macokie rũũru-inĩ rwa Ngai ithe Jehova Jire. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwaku, nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa watoririe naguo thĩ ona ũkĩnyihagia. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wenyihirie kuma iciarĩro mũharatĩ-inĩ, na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, ũthamakaga ho no gathamaka no gũtũra wĩ mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkinyagia mathaithana maitũ harĩ Ngai ithe. Nĩ wega Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa ũhete nĩ waku, wĩgocithie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka ihinda rĩrĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩrataũkwo na ngamenya nĩ ihinda inyinyi mũno, no nĩ tondũ wa tha ciaku na ũrĩa ũtaraga mathaa maku na ndagĩka ciaku na matukũ maku. Ngai kĩgongona kĩama ndingĩhota kwerewa na ndingĩhota kũmenya, nĩ tondũ twĩrĩte mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 harĩ we, na mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe harĩ we. Ũguo ndiũĩ nĩ mĩaka igana, ndiũĩ nĩ mathaa maigana, na ndiũĩ nĩ ndagĩka cigana, no igũrũ nĩ rĩũĩ. Na tondũ nĩ ngũkũgocithia na nĩ ngũgũtĩithia, Ngai wakwa, mwathani wakwa, he baba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, no thondeke rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwaragio maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Ohora rũrĩmĩ rũrũ nĩ tondũ rwanaria maũndũ matangĩkũgocithia ona maũndũ matangĩgũtĩithia. Ohora ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ yanathugunda maũndũ ma wĩhia na ma waganu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩohore thugundagio maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Mwĩrĩ ũyũ mwathani ndũkũgocaga na ndũgũtĩaga nĩ tondũ wa mwĩtĩo, nĩ tondũ nĩ wakinyire kwaguo, na nĩkĩo hũragwo na mĩrimũ nĩ tondũ wa nguthi, nĩ tondũ wa mwĩtĩo mwathani. Twehererie mwĩtĩo ũtungata-inĩ, twehererie ũhũthũ wa mwĩrĩ ũtungata-inĩ, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo gacinwo nĩ tondũ wa mawaganu. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo kũnyũrũragia mũno, nĩguo unangaga maathani maku 10. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũhoyaga mĩhianano na ũkambararia mĩhianano. Nĩme ici cia gũkũ mũhuro wa riũa mwathani nĩcio ciugaga gũtirĩ Ngai. Tũrekere nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ithuĩ nĩ tũĩ wĩ kuo na wĩ muoyo, na nĩkĩo tũgũtũra tũkũina marĩire na tũgatua matua mega na marũmu kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai cia Baali ti Ngai, nĩ ngai nguo na itihihagia, na itirĩ ũndũ ciũĩ na itirĩ ũndũ ciiguaga. Twambararia Ngai ũyũ wĩ muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi. Ngai ici cia Baali itiriũkanagia, no we nĩ ũrĩũkanagia na ndũrĩ thĩna. Ngai ici cia Baali itihonanagia, no we nĩ ũhonanagia na ũkegocithia mĩrimũ-inĩ.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ĩtĩkĩra tu kũnjiguĩrĩra tha nĩ tondũ we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa wĩra ũyũ, nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa ũthĩnjĩri ũyũ, nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa mwĩto ũyũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, matũ makwa nĩ megũgũthikĩrĩria na nĩ megũkũigua, na ũrĩa ũkũndeithia kũhaicia kayũ nĩguo ngũhaicia, nĩgetha andũ aya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maigue mũgambo waku. Arĩa tũgũtaũkwo nĩ mũgambo waku nĩ tũgũkena, nĩ tondũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twerirĩria Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩtĩkĩra tu gũtũrathima na gũtũiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩra tu mũnene wa nene kũhingũra matũ maitũ ma na thĩiniĩ ma kĩroho, tondũ matũ ma mwĩrĩ maiguaga maũndũ marĩa marenda kũigua. Tũhingũre maitho ma kĩroho Mwathani, tondũ maya maitho ma mwĩrĩ mendaga kuona maũndũ marĩa marenda kuona. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũririkane no tũtoranĩrie na mũndũ witũ wa na thĩiniĩ akorwo mũgima na akorwo mũtheru, nĩgetha ataũkwo na akũrane mahinda na mathaa, tũmenye ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ gũikara ethagathagĩte Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa merirĩirie gũtaũkwo nĩ roho waku mũtheru. Hingũra meciria mao ona mũiguĩra wao wa maũndũ, na maigue mamenye gĩtũmi kĩa maigue, na mona mamenye gĩtũmi kĩa mone. We Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai, tondũ nĩ ũrĩ ũhotani, hotanĩra mĩĩrĩ ĩno Ngai, hotanĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩgetha ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ ithuothe tũkoiga wĩ mũtheru Mwathani. Tũranĩrĩra na mũgambo mũnene tũkoiga wĩ mũtheru Jehova. Tũranĩrĩra na kiugo gĩaku gĩtheru kĩrĩa ugĩte wĩ mũtheru. Nĩ Ngai mũtheru na nĩ mũtheru na nĩ mũtheru. We wĩ mũtheru, mũhotani wa hotani. We wĩ mwene hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ hotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, tondũ nginya na tũgĩgũtungata no tũgwĩtĩagĩra. Roho wa mwĩtĩo ũthengie thĩinĩ witũ, roho wa kwaga kwĩnyihia ũthengie thĩinĩ witũ. Tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, tũtaũkwo nĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩgetha tũkwĩnyihĩrie mũno makĩria. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ mawĩko maku, ũhonanagia Ngai kĩgongona kĩama no kariũkia, no gatigwo rĩo Ngai, na ndwĩgocaga ũgĩka maũndũ maya, ndwĩyambararagia ũgĩka maũndũ maya, no ithuĩ nĩ twĩyambararagia rĩrĩa tũraruta wĩra waku. He kũnyiha mũthamaki wa thamaki, na ũhe ũtorania waku, ũtoranĩrie mwĩrĩ ũyũ wĩtĩaga, nĩ tondũ nĩ wakinyire kwaguo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ. Kĩgongona gĩkĩ nĩwe mũthamaki mwene kĩo, nĩwe Ngai kĩgongona kĩama mũhotani, ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ithuĩ arĩa tũkwĩyohania na kĩgongona gĩkĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ ta ũrĩa kiugo kĩratwĩrire, twagũthaitha ũgathaithĩka Mwathani. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre, na twoimagara kũmathia kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Toguo tumagarĩte woro-inĩ itiganĩte, tũgoka kũmathia ũnene waku na tũgoka kũmathia kiugo gĩaku, tũma tũgĩtaũkwo na tũkĩone. Tondũ mũndũ oimagara kũmatha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩonaga, ona ithuĩ tumagarĩte kũmathia ũthingu na ũtheru waku tũma tũwone. Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndũgatũtiganĩrie, tũkĩrĩraga maithori na tũgĩgwĩtaga Baba. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ thengio nĩ ũtungata ũrĩa tũhete wa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ mahinda na mathaa Mwathani. Na rĩu nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ twĩ mahoya-inĩ ma kũhera mehia na mawaganu maitũ. Aingĩ aitũ tũtirĩ twakorwo twĩ mahoya-inĩ maya, tũtirĩ twakĩria mathaa 12 gũkorwo twĩ prayer fasting, tũtirĩ twakĩria mathaa 24, no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku nĩ wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, nĩ wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ ũhotani. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani, tondũ nĩ tũkĩrĩtie mathaa marĩa tũmenyerete, nĩ tũkĩrĩtie mathaa marĩa tũĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twetĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire. Aingĩ nĩ ũtũhete hinya Mwathani, na angĩ nĩ ũtũhete ũtaũku. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ me thĩiniĩ mũno, ũkaaria cioneki-inĩ na iroto-inĩ Ngai.
Ngai wakwa mwathani wakwa kuma kuri andu aya aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya ukaria maundu maritu muno na methĩinĩ muno. Ni thengio we waragia rĩrĩa andũ makomete toro munene, ni thengio we waragia iroto-inĩ na ukaria cioneki-inĩ, na rĩngĩ ni waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ no tukaga gũtaũkwo. Turekagĩre mwathani nĩ tondũ worimu wa ũgũta wa mahoya, tondũ kĩroto gĩtaũragwo nĩ mahoya. Ngai kĩgongona kĩa ma Danieli ndagũtarire kuhoya ũtaũku wa kĩroto kĩrĩa kĩarotetwo nĩ Nebukadinezaru, wamuheire guorio wakĩo na ũtaũri wakĩo, no kĩmũhe ũrĩa kwarotetwo nĩ mũthamaki. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno mwathani, twehererie roho wa ũgũta wa mahoya nĩ tondũ wa iroto na cioneki, tondũ ĩyo nĩyo njĩra yaku, ũcio nĩguo mũgendere waku wa kwarĩria andũ aku. Nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũtũtũmanĩire tũkaga gũtaũkwo na tũkaga kwerewa. Nĩ ũtũkanĩtie mwathani, no tũtirakanĩka nĩ tondũ worimu witũ. Tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo kugerera roho-inĩ waku mutheru, ũrĩa ũratũtigĩire arĩ mũrutani witũ mũnene na arĩ mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra roho mutheru wa Ngai, ĩtĩkĩra tu gũtũruta, ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia. Ndũgakue ngoro nĩ wonje witũ na wathe witũ, nĩ tondũ wĩ mutheru, roho mutheru wa Ngai. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Jesu ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ guoko kwa ũhotani, nĩ guoko gwa gũcokanĩrĩria, nĩ guoko gwa kũmenyerera, nĩ guoko kũrĩa kũnyitaga mũthĩgi gũtigĩrĩra nĩ gwakinyia irĩithia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩwe twetereire kuona Ngai ũgĩtũtoranĩria na ũgĩka maũndũ manene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya ũhotanĩire gũkorwo me prayer fasting-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya ũhotanĩire, nĩ wega nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu aya ũhotanĩire, ona ciana nyinyi mũthamaki. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana mehingĩte makĩnyuaga ndawa, ririkana mehingĩte makĩongithagia, no makoiga nĩ mekũgeria, magatua matua, nawe ũkoima matua mao thutha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, matua marĩa umaga thutha ma andũ aku Jehova nĩ marĩa wonaga matigũgũcambithia, no nĩ marĩa megũkũgocithia na magũtĩithie. Ta ũrĩa woimire matua ma Elijah thutha, rĩrĩa oigire nĩ gũkũgĩa ng'aragu thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6, na tondũ nĩ wendaga kwĩgocithia Isiraeli, na nĩ tondũ nĩ wonire ũgoci nĩ ũgũgũcokerera kuma kanua-inĩ ka Elijah, ũkĩgocithia na mĩario yake. Tũheage mĩario mwathani ya thĩinĩ mũno ya kwario kegocithia thĩinĩ wayo, nĩgetha ũkoima matua maitũ thutha. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ ũhotani-inĩ waku, nĩ twetereire gũkuona, nĩ twetereire gũkũigua, nĩ twetereire ũtwarĩrie na iroto na cioneki. Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, nĩ ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia, nĩ kũhotanĩra anake aya na airĩtu, ũtũhotanĩire nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Angĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩa na tũkĩnyua, no tũrĩ o mahoya-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Angĩ nĩ tũkoretwo twĩ dry fasting, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ angĩ manjĩrĩte nĩ marĩte matunda na nĩ manyuĩte cai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũgendo rũrũ rwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũrabatara ngoro njarie cikũhota kũ-accommodate maũndũ mothe. We wĩ Ngai mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku wakuire cionje na ithua andũ arĩa monekanaga matarĩ kĩene na makĩiganĩra kĩhikanio-inĩ, arĩa metĩtwo nĩ tondũ wa ũtonga wao na nĩ tondũ wa ũnene wao na ũtongoria wao, mĩhang'o ĩkĩingĩha, no itumumu na andũ arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra makĩiganĩra iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Rora wonje witũ mwathani, rora ũhũthũ witũ, ũreke tũiganĩre iruga-inĩ rĩrĩ ũtũharĩrĩirie. Mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa, mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũkumia. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩtũthomithia, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩtũruta, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩtũthikĩrĩria. Twakaya mwathani twamũkagĩrie, twaga hinya mwathani twĩkagĩre hinya. Ĩkĩra hinya arĩa ahinyaru, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ, arĩa matarĩ na gĩkeno mahe gĩkeno, nĩ tondũ watha na ũtugi waku. Twĩ moko-inĩ maku, na ririkana
twĩ wĩra wa moko maku na ndũngĩrekereria wĩra wa moko maku ũharaganio nĩ ndaimono, tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na gũkwambararia wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twĩ harĩwe Mwathani, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani, magongona mothe maraharĩrĩrie kũrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu na nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Setup ciothe cia ndaimono irasetwo ũtukũ ũyũ gũtirĩ kũgacĩra na gũtirĩ gũkinyanĩra nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ tondũ wa mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuaga macoki mothe ma ndaimono. Hinya wa gũtorania nĩwe na umaga guoko-inĩ gwaku. Twĩ moko-inĩ maku Baba, tũririkane, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere, na ndũgatũtige tũkĩrĩraga maithori, ndũgatũtige tũgĩgũthaithaga, ndũgatũtiganĩrie tũgĩgũkayagĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, githĩnjĩro kũu thĩ yo ya
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Amen, amen, amen. Ukĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai nĩwatinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ Mwathani arogocwo mũno niĩ na niĩ nĩndatinda menyereirwo nĩ Ngai na nĩndatinda hotanĩirwo nĩ Ngai hamwe na nyũmba yakwa na twatinda na gĩkeno kĩa matu-inĩ Mwathani arogocwo mũno wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ wĩ muoyo Ngai ũninanaga na Ngai ũtũragia muoyo Mwathani arogocwo Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũthingu twĩ moko-inĩ make eke na ithuĩ o ũrĩa ekwenda na tũhũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra Mwathani arogocwo wageithĩka uge ameni nene Bwana asifiwe sana nĩndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani na nĩndĩmwĩciragia ũguo rĩmwe na ndĩ nyiki ngatheka ndĩrĩ o nyiki na ngoiga tu Ngai amũrathime
na mwike wega. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhũra thimũ ta Eric Maina nĩ ndĩrona nĩũrahũrĩte thimũ ti atĩ nĩ ndiganĩirwo no ngũgwetha ndiriganagĩrwo no rĩngĩ thimũ ikaingĩha rĩu ũgacibanga raini nĩgetha mũndũ o wothe aiganĩre na akorwo ngĩmũthikĩrĩria ũrĩa arenda. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtongagĩrĩra thĩna, kĩeha kana maithori kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku na kĩrokorwo kĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaku na ciana ciaku na nyũmba yaku yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ tamenyithia atĩrĩrĩ, ũranjarĩria wĩkũ na ũnjĩre itũra rĩu ũrĩa rĩtagwo, arĩa me Amerika mũnjĩre mwĩ Amerika mwena ũrĩkũ, nĩgetha menye kana ngwambĩrĩra Amerika kana ngwambĩrĩra Canada kana ngũka ũguo Jeremani, ngũka ũguo nĩ ndĩramenya mwĩ kũndũ gũtiganĩte. Arĩa marĩ Kenya ta njĩra wĩkũ harĩa ũrĩ na ũnjĩre itũra rĩu ũrĩa rĩtagwo, ndũkandĩke na ihenya, ndũgakorwo na ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndũkandĩke na ihenya harĩa ũrĩ, andĩka kahora na ndũkandĩke na initials, andĩka ndĩ thĩinĩ wa Kiambu County, Kenya, itũra rĩtagwo Ruiru. O ũguo tu, Mwathani arogocwo. Na wandĩke, no nĩ kũrĩ andũ makoragwo me very fast na kwandĩka, ũguo ndũgũkĩaga ũkĩandĩka narua tondũ nĩ wĩra ndũkandĩke narua. Na ũkanjĩra Canada nĩ njũĩ nĩ bũrũri na nsĩng'ang'a. Ontario rĩ, nĩ kaunti ta Kiambu kana ta Mombasa kana nĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nancy Ng'ang'a nĩ atwĩre Canada, Ontario. Mũgũti Stephen wĩ London. Ngai witũ Bishop ũkwambĩrĩria gũkũ kwa heho. Kũu kwa heho God's child rĩ, Ngai witũ amũrathime. Ihinda rĩaku rĩakinya tũtikamĩigua heho tũgĩũka kũhunjia Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na marĩtwa mangĩ mũthika hora tondũ rĩrĩ matithomekaga. Saudi Arabia, Riyadh City, Doha, Qatar. Tarĩu rĩ haha rĩna Nancy Ng'ang'a, Canada, Ontario Province, Oakville City. Rĩu ngũrĩta Oakville City kana Oakville City. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no ndĩramona haha thimũ-inĩ yakwa. Ũguo Milka Gitau aroiga AUK Manchester City. Bwana asifiwe sana. Leke thiĩ na mbere. Jane Muthoni, Thome Estate, Nairobi. Good. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na mũtikae gwĩtigĩra. Andĩka harĩa ũrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna. Ndika nĩ ũmenyaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ũkoragwo handũ hothe. Hinya wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ handũ hothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gaka gakwa nako nĩ karahangi gathimũ na makarahangi na kena matharau. O rĩrĩ twambĩrĩria kwandĩka marĩtwa ma kũrĩa mũndũ arĩ na ndũgetigĩre andĩka na ndũkaigue wĩna thĩna. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndĩmuone nĩ karahangi. Nginyita Heji Ndubi, Niko Saudi Alkaji. Good. Rose Muthoni Edithine wa Kiambu County, itũra rĩa Juja. Mirena Itera, praise God Bishop. Wĩ Museo, Niko Masaku, itũra rĩtagwo Miwani. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Andĩka biũ, korwo mũndũ no ahote, andĩka woro-inĩ, wandĩke kũrĩa ũrĩ. Na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jacinta Muthoni aroige gũkũ Kasarani, Santon, Nairobi. Nelson Mary, I'm tuning in Kabete, Odhero Village. No ngwenda tũingĩre ona mwena-inĩ wa fan page nĩgetha ndore marĩtwa macio na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, ndĩrenda kuona tu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. Niko Kitengela Milimani, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Josie Karanja aroiga Brussels, Belgium. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Duncan Ibogo Kataro, Alwakla Municipality. Rĩu andĩka ũguo nĩ ndĩranyita. Hallelujah. Nancy Kumu, I'm in UK, London, at Barton, Suffolk City. Na ndathoma wega mũkanjĩra nĩ ũrathoma wega Bishop, nĩgetha ngakĩmenya. Sir Steve akoiga Nico Danman, Saudi Arabia. Marĩtwa macio mothe nĩ mwamandĩka. Josie Karanja aroige Belgium. Ndakorwo ndona mimi niko Asia continent country inaitwa Bahrain, na niko town inaitwa Sar. Ucio no Tesimaina. Kaito nĩ mwĩhoke. Na Saitani ũrĩa wa maheni tondũ rĩrĩ rĩu ũratũma thimũ ĩno ĩhangi na nĩyo ngũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Nancy Wanjiku aroiga the US kũrĩa Texas. Place and worship aroiga America, Washington, Oregon. Mama June Ebakasi JKA niko night shift. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Peter Nding'ũri aroiga arĩ Kiambu town. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ mandĩka andũ aingĩ. Beatrice Wadia from Eldoret, Lagas ya Mubi. Beatrice Wadia wĩ kũu kwa Reverend Lecho. Ngai akũrathime. Ya Ngunyi wĩ kũrĩa Brussels, Belgium. Bwana asifiwe sana. Lucy Kamau UAE Dubai. Bwana asifiwe. Andũ aya othe marandĩka rĩ, githĩ ti gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩndona andũ no marandĩka biũ, na nĩ wega wandĩke na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna thĩna. Na nĩngũrũgama hanini cameraman, nitasimama kidogo lakini nitasimama tu nikiwa kwa hii mesa, tondũ ndĩna tũthogithi tũtarũku na ndikwenda mĩrĩgĩtagia one gathogithi karĩa ndekĩra ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nitasimama tu nikiwa hapa, kwa hivyo una set kamera yako mzuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũrai studio nĩ atwĩkĩrĩre rwĩmbo. John Kahĩge aroiga ndĩ Kiambu county kia Mubi location. Amen, amen, amen. Peter Mwangi Murang'a Kabati. Andũ aya othe nĩ agũkũ gwitũ Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Margaret Muhia aroigeko USA Maryland kũrĩa Baltimore. Catherine Wanjiku niko Saudia. Alvin from Nakuru, Kenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. God is faithful. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka. Rwĩmbo tũheo, mũtikahumbwo kanua na ihaki. Nĩ nyĩmbo imwe cia iria itarĩ video-inĩ, no Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngwĩciria producer nĩ aigua na mwaki ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Mama
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ ũnene mũingĩ, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũhete na ũkahotithia kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũtũmĩte makorwo maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũnyitithanĩtie nao nĩ tondũ wa ũtungata waku, ũtũnyitithanĩtie nao nĩ tondũ wa wĩra waku. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte tũnyitane, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, o matũũra-inĩ marĩa andũ aya marĩ. Ngai wakwa ũndeithirie kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa matũũra maya, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na roho ũceraga mũthenya na ũtukũ igũrũ rĩa matũũra maya andũ aya marĩ. No ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya harĩa marĩ makinyithĩtie magũrũ mao, ndamũra itũũra rĩrĩ Mwathani na ndarĩerekeria moko-inĩ mao, matikanohwo na matikanorotwo nĩ ndaimono, na matikanatorio nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndohora andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya,
matura matiganite aria turi nao ngwataniro-ini ino ya kigongona gia Theophilus Church me moko-ini maku. Nigugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, nigukunenehia muno na ngakwenyihiria we muthamaki wa thamaki, tondu wonire gikuo gia Zakayo uri bururi wi kuraihu. Uguo noguo urona thina iguru ria matura maria ndungata ici ciakuire. Na Ngai kigongona kia matu-ini ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngiariria matura maya maigue na manyite. Ni kuri na andu aku amurite, na ni kuri na andu aku menyitithanitie na kigongona giaku. Matura maya mari mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩriai na mũigue na mũnyite. Hau ndungata ici cia Ngai irugamite ni ndahatheria na ndahamũra, na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũru ũrĩa mũhocagia kũrĩ ageni mũtikũũhocia kũrĩ ndungata ici, mũtikũũhocia kũrĩ andũ aya meyohithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. We wĩ Ngai mũrĩithi, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũheani, wĩ Ngai mũtana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Matura ma andũ arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, itũra rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩrĩthikĩrĩrie na rĩigue. Nĩ kũrĩ na ũthamaki thĩinĩ wa andũ aya menyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ. Ũguo ndamatigithũkania na ũru wa matũra maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatigithũkania na mathĩna mothe ma matũra maya, na ndamatigithũkania na mbara ciothe na ikuũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa matũra-inĩ maya marĩ. Ndatheria magũrũ mao na mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo kũrĩa marĩ na kũrĩa maikarĩte, kũrĩa maikaraga na kũrĩa marutaga wĩra. Jehova ndamatigithũkania na mbara ciakuo, nacio cioho iria ciohaga ageni marĩ mabũrũri ma nanja. Acio ti ageni, marĩ thĩna ĩ moko-inĩ ma Ngai, marĩ thĩna ĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire, na nĩ mehokeirwo gũkorwo marĩ kũu marĩ. Nĩkĩo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa meyohithanĩtie na kĩgongona, aya menyitithanĩtie na kĩgongona na indo cia mĩthemba yothe. Ndaria kĩrathimo itũra rĩu ũrĩrĩ kwagĩrĩre. Ndagũtigithũkania na mĩrimũ ya itũra rĩu, ndagũtigithũkania na mawaganu ma itũra rĩu, ndagũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũra macio mũrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie matũra-inĩ maya andũ aku marĩ, na tondũ ugĩte nĩwe ũrĩmathikagĩrĩria na nĩwe ũrĩamũkagĩra mathĩna mao, ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ kũmenyerera, nĩmo ndamaneana moko-inĩ maku. Mama mũthamaki wa thamaki, ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa matũra marĩa mothe maingĩra screen-inĩ, na igũrũ rĩa matũra marĩa mothe maingĩra thimũ-inĩ ĩno yakwa, mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa fan page, ona mwena-inĩ wa Theophilus TV, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Matũra maya ona marĩa mairige na marĩa meiguĩte nĩmo ndĩrenda kwarĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ mũkuoha, na gũtirĩ kĩndũ mũkũnina, na gũtirĩ magongona ma caitani megũ-succeed thĩinĩ wa matũra-inĩ macio andũ a Ngai marĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe na ũhoi wa mĩhianano wothe wa matũra macio mũrĩ, ndamũtigithũkania naguo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũteithagia andũ ake na akamomĩrĩria na akamaruta maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno. Nĩ thengiũ we ũthamakaga mũthenya na ũtukũ, nĩ thengiũ we ũthamakaga matũra mothe, nĩ thengiũ we Ngai ũrĩa ũkinyagĩria andũ ake wega wake. Kinyĩria andũ aya aku wega waku o kũrĩa mũndũ arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, o itũra-inĩ rĩrĩa arĩ. Ngai kĩgongona kĩama makinyĩrie wega waku. Ndahingũrithia njĩra iria ihingĩtwo cia andũ aku Mwathani marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndahingũrithia njĩra iria ihingĩtwo nĩ caitani, ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono, igĩko iria maigĩirwo njĩra, ihingo iria mahingĩirwo nacio, nĩ ndacihingũrithia ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
wihokeku waku reke woneke Ngai witu, hinya waku reke wonekane Mwathani matũũra-inĩ maya andũ aku marĩ. Hinya ũrĩa wohaga andũ a matũũra ndamatigithũkania na mahinya maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Waganu ũrĩa wohaga andũ o itũũra rĩrĩa rĩmenyekaga na waganu ũyũ na ũrĩa ũngĩ ndamatigithũkania na mawaganu maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtonga wa itũũra rĩrĩ marĩ, matũũra maya marĩ, ndawathĩrĩria moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ ũkũmarathima na manyũmba, nĩ ũkũmarathima na mĩgũnda, nĩ ũkũmarathima na indo cia magegania matũũra-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo. Ndaimono ikĩonagĩra, Saitani akĩroragĩra, na kĩrathimo gĩkĩ ndakĩrekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩohithanĩtio nakĩo nĩ andũ aku. Ngĩrekereria hinya wa kũmatooranĩria, ngĩrekereria hinya wa kũmamũrania na matũũra macio marĩ thĩinĩ wamo. Namo matũũra maya mathikĩrĩrie kĩrĩa manyitĩte, itũũra rĩrĩ kĩrĩa rĩnyitĩte indo cia andũ a Ngai. Ndatha matũũra maya marekie indo cia andũ a Ngai, ndatha matũũra maya marekie indo cia andũ arĩa arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutagĩrwo matũũra makerekerio kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha makue mathire. Aya matiĩkua. Itũũra rĩrĩ na rĩngĩruta magongona makũnina andũ arĩa Ngai endete, makũnina andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Aya meyohithanĩtie na kĩgongona gĩaku matiĩthira na matiĩkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũtoorania waku nĩ mũingĩ Mwathani, matooranĩrie me matũũra-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo. Marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ kuona wonire thĩna itũũra-inĩ rĩrĩa Lazaro atuĩkĩte wa gũkuĩra, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia tondũ wakinyithia magũrũ maku kuo. Ona warĩ bũrũri wa kũraihu, Jehova ũriũkio nĩ wonekanire. Ona andũ aya Mwathani marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ matũũra-inĩ ma kũraihu, kĩrĩa kĩao kĩũrĩte gĩcokie moko-inĩ mao. Thayũ wao ũrĩa wagĩte ũcokie, hinya wao wa mwĩrĩ ũcokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩrekereria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu aya marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte na aya marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, arĩa tũrĩ na bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra-inĩ matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo kĩao nĩ matũũra maya marĩ thĩinĩ wamo. Na tondũ nĩ meyohithanĩtie na kĩgongona, reke kĩgongona gĩaku kĩmarũĩrĩre, reke kĩmarĩrĩrie mũthenya na ũtukũ. Na tondũ we nĩwe mwene kĩgongona, nĩ menyitĩrĩire hĩa-inĩ cia kĩgongona. Ũguo arĩa matuĩrĩirwo gũkua matigũkua, arĩa matuĩrĩirwo wonje matikuonja, arĩa matuĩrĩirwo kũhũthĩra indo ciao na mĩrimũ matiĩcihũthĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wĩra mũritũ ndungata ici irutĩte. Jehova maririkane no marũĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩonanie. Ndamamũrania na itũũra rĩrĩ marĩ, ndamatigithũkania na matũũra maya marĩ thĩinĩ wamo. Ndoiga harĩa maraikara nĩ harathime, nyũmba ciao nĩ ndathime, kũrĩa mararutĩra mawĩra kwao nĩ kũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngetĩkia ũtoorania wa Ngai nĩ ũkuonekana, mbara ciao ciothe rũa ũmarũĩrĩre, no mairigĩre, no mahotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga
maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Amen, amen, amen. O hau uri wĩtĩkie nĩ ta twĩ hamwe nawe, na wĩtĩkie twĩ hamwe nawe. Arĩria itũũra rĩu no rĩre ndĩ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe wa itũũra rĩrĩ ndĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩhianano yothe ya itũũra rĩrĩ, ũhoi wothe wa Shaitani wa itũũra rĩrĩ ndĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩna na mĩrimũ yothe ya itũũra rĩrĩ ndĩtigithũkanĩtie naguo
na mathĩna macio mothe ngetigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarĩria itũũra rĩu ũrĩre ciugo ici. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu itũũra rĩrĩ ndĩ, thikĩrĩria na ũigue. Ndĩ gũkũ ndũgamĩrĩire ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩohithanĩtie na kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngeyohithania na kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa ndĩambararagia moko makwa na igũrũ, ngĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩndũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe ũrĩa ũharagĩrĩrio nĩ Saitani, itũũra rĩmwe ũgakoraga nĩrĩo kĩrĩrwo na mũrimũ ũmwe, nĩrĩahũrwo na outbreak ya mũthemba ũmwe, niĩ ndikonekanaho tondũ ndĩ mũhithe nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku na wonekane igũrũ rĩa itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, na rĩu ũkanyangĩte na magũrũ maku. Itũũra rĩrĩa ũtindaga ũgĩthũkũma ũgetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na nginya na itũũra rĩrĩa ũkomaga. Nyũmba icio ũrutagĩra wĩra ndigithũkanĩtie ũtũũro waku na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mũrathime na wĩ mũthambie na ũgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, na we wĩ mũhotanĩre. Na itũũra o rĩu angĩkorwo rĩanagũkĩrĩra, ihinda nĩ ikinyu rĩmenye nĩ ũthamaki ũrĩkũ wĩ thĩinĩ waku, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtungataga, na nĩ Ngai ũrĩkũ waragia ũhoro wake, na ndũkae gwĩtigĩra kana kũigua thĩna. Wĩtigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, wĩtigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, wĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Wĩtigithũkanie na mehia mothe marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda nĩ rĩega rĩa kumbũra na kanua gaku uge Jesu nĩ Mwathani. Mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ andũ a itũũra rĩu, we ndwĩgerera thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe mũũru ũrĩa ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ we, ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndakwĩrigĩra na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. We wĩ mũtoranĩrie na we wĩ mũrathime na we wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wa magongona marĩa mũrutĩte na marĩa mũgũthiĩ na mbere na kũruta makwĩyohithania na kĩgongona, nakĩo kĩgongona gĩthamake thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũrĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũraikara, thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũraruta wĩra, na ndamũtigithũkania na mbara ciothe na mikosi yothe na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩ atoranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrĩ atoranĩrie nĩ hinya wa gatũrũme, mũrĩ atoranĩrie. Jesu akĩona thĩna ũrĩa woneka kwa Mariamu mũciĩ, akĩmenya mũrata wake nĩ ahurũkĩte, na akĩra arutwo ake nĩ tũthiĩi nĩ gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo Lazaro nĩ akomete. Na arutwo makĩũrania, gũgĩkoma-rĩ ũguo nĩ atĩa? Wahota kũgĩa na nganja na ũndũ ũyũ, wagĩa na nganja nĩ thĩna waku, no wetĩkia nĩ ũkuohorwo cioho-inĩ iria wanohwo kwaya gũkorwo itũũra rĩu wathire ũgeni-inĩ nĩ rĩkuohete rĩgatũma ũtũũre ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Ndũgũteretha hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũgũteretha hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkuũ kĩu Saitani arathĩrĩria itũũra rĩu, we ndũrĩ thĩinĩ wakĩo, we ndũrĩ ho, we wĩ mwamũre, we wĩ mũtherie, we wĩ mũgitĩre, we wĩ mũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara ciaku irathirĩire mũtharaba-inĩ, harĩa thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arokũririkana hamwe na ciana ciaku, Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba yaku, na Ngai arogũtoranĩria na maũndũ mothe magacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tua matua mega na marũmu makuga nĩ ndakararia mĩkĩre ya maũndũ ya matũũra maya ndĩ thĩinĩ wamo, mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ ndĩ thĩinĩ warĩo. Niĩ ndigwĩka ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩreka,
ndigwĩka ũrĩa building ĩno kũrekwo, ndigwĩka ũrĩa aruti a biacara mareka, ngwĩka ũrĩa ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũrorũĩrĩrwo mbara ciaku ciothe wĩ itũũra-inĩ rĩu ũrĩ. Na kũngĩgĩa mwaki itũũra-inĩ rĩu, Ngai nĩegũkũhe ithamĩro, Ngai nĩegũkũhonokia, Ngai nĩegũkuonia itũũra rĩrĩa ũngĩũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai egũtwarana nawe na egũtigĩrĩra nĩ woimĩra, na egũtigĩrĩra nĩ watorania nĩ tondũ wa kĩgongona gĩake gĩtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtungata wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na kĩmũtungate, na kĩmũnyite guoko, kĩmũrũĩrĩre na kĩmũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa ũũru Ngai witũ arokũririkanaga, mũthenya wa ũũru Ngai witũ arokũgitagĩra, mũthenya wa mathĩna Ngai witũ arokũhotanagĩra, Ngai witũ akũrũĩrĩre na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na bũrũri ũngĩgĩa mbara, Ngai witũ arokũhitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri wothe ũngĩgĩa mbara, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ na itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ akũhithe na akũrũĩrĩre na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri wothe ũngĩgĩa ũũru o wothe, Ngai witũ akũhithe na akũrũĩrĩre na akũhotanĩre, tondũ nĩ wĩnyitithanĩtie na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Twĩhitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wotungata ũrĩa warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Na rĩu tũraria twĩ kĩndũ kĩmwe, tũraria twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, gũtiramakania arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ĩretwo kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ũhũthũ witũ nĩ ũĩ, wonje witũ nĩ ũĩ, matũũra marĩa tũrĩ nĩ ũramataũkwo na nĩ ũramamenya mũno Mwathani. Tũrũĩrĩre twĩ thĩinĩ wa matũũra maya, tondũ matũũra mangĩ maingĩ nĩ marĩ ũhoi wa mĩhianano ũthiaga na mbere. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano wa matũũra marĩa tũrarutĩra wĩra, wa matũũra marĩa tũraikara na tũrakoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ciaragia matũũra-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩ twacikiria tũnua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ciohaga ũtonga wa andũ a Ngai, twacikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, kĩrĩa gĩgitũ gĩũke moko-inĩ maitũ tũrĩ o matũũra-inĩ maya tũrĩ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mĩrimũ ĩrekagĩrĩrio matũũra-inĩ maya tũrĩ, ya kũnina athuri, ya kũnina atumia, ya kũnina ciana na kuonjia ciana, twĩtigithũkanĩtie nayo ithuĩ, tũkoiga tũrĩ arathime nĩ tondũ wa kuohorwo na gũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa kũrehage mabataro maitũ, gĩa kũrehage indo citũ, gĩa kũrehage maithori maitũ, moko maitũ makenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũgatũhonokia na ũgatũthara. Ũũru wothe wĩ matũũra-inĩ maya tũrĩ, twĩtigithũkanĩtie naguo Ngai, tũkeohithania na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo na Ngai witũ nĩegũtwĩka maũndũ mega. Ngĩkunde tũmaĩ. Madani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe
kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩgenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio nĩ irĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Wathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nginya hau tũkinyĩte nĩ tuonete hinya wa Ngai na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte wega na ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na nĩ Danieli 11 tũrakinyĩria harĩa kamũra-inĩ ga 37. Tũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũkorwo twakacha maũndũ marĩa meho na marĩa ndĩrenda tũmenye na tũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment iria ciothe nyitĩte thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli na ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Jeremia na Isaia. Andũ nĩ mathomagĩte na makona maũndũ marĩa ngoretwo ngĩmera nĩguo marĩ. Mwathani arogocwo mũno na nĩ wega God child nĩ tondũ wa gũtũrana Danieli 11:37. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Esther Karanja arauga God bless you Bishop for that powerful prayers. Ngai witũ ngumo no gocicokerere Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai na hinya Danieli ũyũ niwe woigire hinya wĩ hitho-inĩ ya ihoya. Ũguo tũngĩenda hinya mũingĩ hinya ũngĩenda ũingĩhe wĩ hitho-inĩ ya mahoya.
Mwathani arogocwo. Na hatirĩ mũndũ ũngĩ warĩtie kiugo ta kĩu no Danieli wiki. Bwana asifiwe sana. Na hatirĩ handũ kiugo kĩu gĩcokeretwo thĩinĩ wa Biblia na ũgerie gũtuĩria wona nĩ ũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hallelujah. Ndinanyita Josephine Waigate, it's your phone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ tũkwarĩtie nao na maranjĩra mathaa nĩ macenjetie na kũrĩa. Na rĩu ngũmerĩte thenya cia gũkũ ngerwo itiganĩte ũguo nĩ meterere hanini nĩ ngũmeta. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 11 na tũingĩre thĩinĩ wa harĩa kamũra-inĩ ga 37 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ network. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte Jane Nduta roiga network sijui kama ni simu yangu. Ngwĩciria nĩ ya Jane Nduta ĩna gathĩna. Mwena witũ ndirona hena thĩna wa thimũ. Hena thĩna wa internet. Na nĩ njũĩ Ngai no egũgũteithia Jane. Gatigakorwo karahang'i ta gaka gakwa. Ona gaka gakwa nĩ karahang'i. Na gakahĩngĩca mũno ngeciragia nĩ na kũrĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndakarũmbũiya ngai cia maithe make kana arũmbũiye ngai iria ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja, ona kana arũmbũiye ũhoro wa ngai ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ agakorwo aciĩtĩire ciothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ agakorwo etĩire ngai ici ciothe, nginya ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ andũ anja. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Mũndũ wa nja nĩ atuaga mũndũrũme tarĩ we ngai yake, no tiwe. Tũrĩngĩte tũkwambĩrĩria 36. Kweli nĩ ndaririkana. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnũnga andũ a Ngai. Nĩ ndaririkana harĩa point ĩyo ĩrarĩ. Ketwambĩrĩrie 36. Atĩ no mũthamaki ũcio agekaga o ũrĩa ekwĩyendera na etũgĩrie mũno. Na nĩguonete harĩ handũ ndĩratiga we. Tareke twambĩrĩrie 36. Nĩguonete he kaũndũ keho. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũndirikania. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ wega tũkarũnganaga na njĩra ya ũhoreri. Bwana asifiwe sana. Handũ ha gũikia moko ũyũ nake na githĩ ndĩratwĩrĩte tũkwambĩrĩria 36. Good. Ũndirikanĩtie ũguo nĩ wega. No mũthamaki ũcio agekaga o ũrĩa ekwĩyendera na etũgĩrie mũno na enenehie gũkĩra ngai ciothe, ona arĩrĩre Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe na ndeto cia kũmakania. Kwarĩrĩra. You see? Nĩ mũthamaki wa njukũ. Na rekei ndĩmwĩre itekũmũhitha hau nĩho tũrĩ. Maũndũ nĩ mekũhana ta mahũtha, na nĩ ndamwĩrĩte ũguo last year, kono mũririkane. Ingĩmwĩra maũndũ nĩ mekũhana ta mahũthio, no ti mahũthũ. Mekũgeria gũkorwo makĩgucĩrĩria andũ na njĩra ya kũhũthia maũndũ, na njĩra ya kwaga kũritũhia mĩthiĩre na miumagarĩre, kana nĩ mabũrũri ma nanja kana nĩ matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Mĩthiĩre nĩ kũhũtha, na harĩa mũkuona mĩthiĩre yahũthĩra mũno, Saitani wĩra wake nĩ kũhũthia maũndũ nĩgetha andũ mateng'erere maũndũ-inĩ marĩa mahũthũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo twakinya nĩ gũthoma ũhoro wa athamaki, tondũ ndĩretĩkia ũndũ ũcio Ngai nĩ ekũũkinyia ica rĩtarĩ kũraihu, tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa Danieli kana kũguũrĩrio, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa mothamaki ũrĩa marathiĩ mebangĩte, na ũmenye ũrathi wa gũka kwa Jesu Kristo wambĩrĩirie kũhingĩra ha. Ũrathi wa ihiko cia rũme kwa rũme ciambĩrĩirie kũhingĩra ha, na marakara ma Ngai maiyũrĩrĩire magakinya refu ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana.
na nigetha utaũkwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩgĩthire wa Ngai rĩ nĩ kũrũgama ngũrũgama kana nĩ gũtigania ngũtigania, nĩ matua ngũtua kana nĩ atĩa ngwĩka. Arĩa marĩa mwena wa Kristo nĩ matua tũgũtua mega na marũmu, tondũ mbara kũrĩ ithuĩ nĩ tũkũhũthĩrio mbara kwa ihinda, no nĩ gũcoka ĩritũhe mũno na nenehe mũno, na wealth thĩinĩ wa thĩ nĩ kuongerereka mũno, na ngĩra andũ na makĩona tarĩ thako mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũkũ gũkĩheanwo mbeca ũtekwĩrĩgĩrĩire thirikari-inĩ cia kũgeria gũkũhĩngĩca meciria maũndũ-inĩ matiganĩte kambuni-inĩ, nĩ tondũ caitani ena indo ciake arenda kũrekereria cia gũthũkia andũ a Ngai meciria nigetha mafocus na ũndũ ũmwe, na worio mũndũ ũkũhete gĩa kũrĩa ndũngĩmũruma na ndũngĩmuorota, na maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ megũkinyanĩra na nĩ mekũhinga, na nĩ njũĩ maũndũ macio mekwambĩrĩria sana mabũrũri ma nanja, na kwanja mwaneo mbeca icio mũtũmange taithi, mũtũme taithi ihenya Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũreyohithania na kĩgongona nigetha igimarithio gĩgwitũ na tũtigwĩtigĩra ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mbara ĩkwamba kũhana ta yaninwo na kũhana ta gũtarĩ ũru, no waganu ũrĩa ũgũkorwo wĩhithĩte. Ndĩramũheire ũhoro wa gown ya ũhiki, ya graduation, ũrĩa mũhumbo wa gown akoragwo erutanĩirie mĩaka 4 mĩaka 5 akehumba gown, hagacoka gũkongi ndathomete ndarĩ ũndũ ekĩte, no nĩ arenda kũhũrwo mbica nayo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo mũthamaki ũyũ nĩ ekwĩnenehia gũkĩra ngai ciothe, na nĩ egũcoka anyitane na mũthamaki. Nĩho ndakwĩrire mũthamaki nĩ merĩ, ũthamaki wa thĩ na ũthamaki wa kanitha. Anyitane na mũtongoria ũmwe wa kanitha ũgũkorwo akĩiguĩka thĩ yothe na akĩenda kũgarũrania maathani ma Ngai, na akĩenda gũcenjia mĩĩkĩre ya maũndũ ya ũndini, na akĩenda gũtuĩka nĩwe ũrainamĩrĩrwo ta Jesũ Kristo. Na nĩ megũkorwo mageretie mũno ũhoro wa gũcenjia maathani 10 ma Ngai, nĩ mekũgeria kũgarũrwo, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩkũgeria kwandĩkwo rĩngĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkũgeria, tiga ũguo mũrĩga kĩrĩkanĩro nĩ gĩcenjetie kũmwe na kũmwe, rĩu nĩ gĩkũgeria kũgarũrwo gĩgĩothe. Na ũrĩa ũkũheana watho ũcio nĩ ũrĩa ũgũkorwo arũgamĩte ũthamaki-inĩ wa kanitha, nĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩoneka tarĩ we mũtongoria wa kanitha, na nĩ megũkorwo manyitanĩte mũno na mũthamaki wa gũkũ mũhuro wa riũa, na magĩre mũno maitho-inĩ ma andũ nigetha mũhote to mangĩambĩrĩria mbara tene andũ nĩ mekwambĩrĩria kũria, no mangĩtuĩkega kũrĩ ithuĩ rĩrĩa mũkona nĩ tũrathomire haha, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru na kĩrĩa gĩa gũkiria ihoru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye. Mũhoi Ngai nĩ amenye, arĩa me nyũmba-inĩ matigaikũrũke, arĩa me thĩinĩ wa nyũmba matigeke atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ ndĩrona Amerika akiuga atĩ Bishop gũkũ Amerika nĩ iheanĩtwo ciretwo stimulus check. Okay, that money wamepatiana sana. Okay, haya Biblia nĩ cirokire Bishop. Nĩ nginyu rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkũgarũrwo rĩu, ti kiugo Jehova gĩkweherio na ti kiugo Jesũ gĩkweherio, nginya maathani 10 nĩ megũkorwo magarũranĩtio magerie kũhũthĩria andũ. Nayo generation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo na ĩrĩa tũciarĩte ciana citũ, tũngĩaga gũciruta ũhoro wa Ngai nĩ twaga gũcimenyerera, nĩ megũka na maingĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. No makĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu, Ngai nĩ egũka nake arũgame na hinya wake na ũtorania wake, nĩ tondũ nĩ Ngai na ndahotagwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai mũhotani. O generation-inĩ ĩyo ekũingĩra thĩinĩ wa amena Kristo. Hau nĩho oigĩte nĩ akaingĩra thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, acigarũre, amete ũrĩa etire mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, amagarũrĩre njĩra-inĩ. Arĩa mena ibini gũkũ marutwo ibini, arĩa me makanga-inĩ marutwo makanga-inĩ, arĩa me Buddhism marutwo kũu Buddhism-inĩ, maitĩrĩrio Roho Mũtheru wa Ngai. Na hau nĩ haritũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩa marĩ Ithĩramu wona nĩ magarũrwo, nĩ mambĩrĩria gwĩkĩrwo thibitarĩ moko-inĩ mao, marambararia moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, makahoera andũ makahona, nĩ tondũ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuo
na nĩ ndarĩtie ũndũ ũcio o kahinda kangĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkuo ndĩgũkorwo ĩna ndawa na ndagĩtarĩ itigũkorwo na time ya gwĩka research ĩrĩa mekaga, ona kĩama gĩa thĩ kĩa ndawa gĩtigũkorwo na time ya gwĩka research ya ndawa. No rĩrĩ mĩrimũ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio na nĩ gũkorwo ĩkĩhũra andũ, no gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo makĩhoera andũ na mahone maya gũkorwo nĩ akaridei, maya gũkorwo nĩ andũ arĩa ũmũthĩ ũyũ tũrona marĩ amena Kristo, tondũ ũhonokanio ũkũrekererio thĩ yothe, na mũndũ ũrĩa ũkwĩgwatĩra ũhonokio gũtiramakania atũrĩte ũithĩramu-inĩ mĩaka igana, gũtiramakania atũrĩte Buddhism mĩaka igana, gũtiramakania atũrĩte Mũhĩndĩ mĩaka igana, maũndũ macio mothe nĩ Ngai gũkorwo akĩrutĩra wĩra. Na nĩ tũkamakaga mũno, hau nĩho tugaga kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinekanio kwa ngoma, arĩa meciragia nĩ ũthamaki rĩrĩa maragarũrũka moime kiugo-inĩ kĩa Ngai na wangĩ nĩ hĩndĩ maraingĩra. Ũguo twĩmenyerere mũno tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũtongoretie ihinda rĩrĩ, no rũciũ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩrigia. Mwathani arogocwo, tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ ekwarĩrĩra Ngai na nĩ ekwarĩrĩra Ngai na nĩ ekũmwarĩrĩra biũ, na ndakwĩra ũhoro nĩ ũkũhũthahũtha mĩaka ta 5 ũguo na 3 nĩ ũkũhũthahũtha na kuoneke ta gũtarĩ ũru, kuoneke ta gũtarĩ ũndũ kũrĩ andũ mariganĩrwo, tondũ Saitani nĩ narua. Ngai tũteithia na twĩke maũndũ mega, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũmenya kĩrĩa kĩramũtongoria, na nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũira-inĩ ga 36, no mũthamaki ũcio agekaga o ũrĩa ekwĩyendera na etũgĩrie mũno na enenehie gũkĩra ngai ciothe, ona arĩrĩrie Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe na ndeto cia kũmakania. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia kũmakania andũ marigũ ũyũ nĩ atĩa? Nake nĩ agaikara agacĩire o nginya rĩrĩa mathũgũta marĩa meĩ magakorwo makinyĩte, tondũ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ marĩa matuĩtwo matakahingio. Maũndũ maya mothe matuĩtwo gũtirĩ hĩndĩ matekũhingio, na mothamaki macio makĩhinga ndũgecirie marahingio nĩ andũ angĩ ageni, marahingio nĩ athamaki acio maramwatha mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Mabũrũri no marĩkinya handũ mamenyekane Ngai ũrĩa maratungata nĩ ũrĩkũ, na gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa megũkorwo marũgamĩte na kiugo kĩa Ngai, athamaki ao nĩ marĩagithagio hinya, nĩ marĩagithagio thayũ, nĩ marĩagithagio gĩkeno, nĩ marĩagithagio ũndũ o wothe woteithio ũrĩa ũngiumana na kũrĩ mũthamaki ũyũ mwĩĩ, ũrĩa ũngiumana na kũrĩ mũthamaki ũyũ mwĩtĩi, ũyũ wĩna kanua ga kwarĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩra mũno, nĩ tondũ maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ mategũkinya, na tũtiĩthiĩ kaburi-inĩ tũtonete maũndũ maya makĩhinga, na tũtonete maũndũ maya magĩkĩka. Mwathani arogocwo. Matũũra marĩa matũũraga moigĩrĩirie ũkristiano nĩ mekwamũkĩra ũkristiano. Matũũra marĩa matũũraga magiragia kiugo kĩa Ngai kĩhunje thĩinĩ wa thĩ, kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera, na mambĩrĩrie kuga Jesu nĩ mwathani, na mambĩrĩrie kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke njigũre Nancy Wanjikũ aroiga, Mwathani tũiguĩre tha, tũtherie na thakame ya gatũrũme, reke marakara maku matigatuĩke ma gũtũcina. Uga ũguo na ũgwatĩrie marakara maku Ngai matigatuĩke ma kũnginyĩrĩra, tondũ ndwĩgiria ũrathio hinge, ndwĩgiria kiugo gĩkĩ kĩhinge, na tũtingĩhota kũhoya tũrũgamie ũrathi, tũtingĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Perezu ũrĩa Ngai athanire ithandũkũ rĩa mathanire rĩrutwo kũrĩa kwa Afilisti, rĩrĩa rĩahithĩtwo kuo ihinda rĩa mĩaka kana mĩeri ĩigana ũna. No Ngai akĩrathima itũũra rĩu rĩa Afilisti. Daudi agĩkinyĩrwo nĩ riboti, akĩrwo andũ aya no gũtherema maratherema kuma kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame kũu. Agĩthiĩ kũrĩgĩrithia. Ngai agĩathana itũũra rĩu kũgerera kanua-inĩ ka ndungata yake, agĩathana ithandũkũ rĩu rĩgererio kũndũ kwĩ barabara njũru, kwĩ marima maingĩ, kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ ma mĩthiĩre. Na ndio njamba ĩ hau yetagwo Perezu ĩgĩciria reke ĩthiĩ ĩkanyitĩrĩra igongona rĩtwa nĩ rĩinama mwena ũmwe. Athiĩ kũnyitĩrĩra, Ngai agĩcinwo nĩ marakara, tondũ nĩwe wathanĩte igongona rĩu njĩra ĩrĩa rĩkũgererio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai acinwo nĩ marakara nĩ kũũraga oragire mũndũ ũcio wetagwo Perezu. Nake Daudi rĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ riboti ĩyo, akinya hau akĩheta Perezu Uza ona ũmũthĩ.
Bwana asifiwe sana. Kwĩ wĩra tũtangĩgirĩrĩria Ngai arute, bata nĩwe kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kwĩmenya na ũmenye ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Tũtikarute wĩra wa ũrimũ, tũtikarute wĩra ũtarĩ wa ũũgĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhinge, na nĩ maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga, na maũndũ macio nĩmo tũtangĩrwo makanitha-inĩ na tũtangĩmenyithio makanitha-inĩ, nĩ tondũ andũ monaga ta thĩ gũtũũra, thĩ ĩno ndĩgũtũũra. Bwana asifiwe sana. We bata nĩ ũhoe ndũkahingithie ũrathi, tondũ athamaki nĩ kũrĩ mekũhingithia ũrathi, athĩnjĩri Ngai nĩ kũrĩ mekũhingithia ũrathi, athĩni na itonga kũrĩ mekũhingithia ũrathi, na maũndũ maya mothe nĩ tũkũmona na maitho maitũ, na mangĩ nĩ tuonete, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo, na tũkaga kũmataũkwo, na tũkaga gũtaũkwo. Kĩndũ kĩrĩa tũtarataũkwo nĩkĩo mũno nĩ mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. He roho ũrekereirio nĩ ndaimono wa kũhinga andũ roho wa gũtaũkwo nĩ ihinda na mathaa. Na wathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tondũ nĩ tũrĩkinya hau rĩ, ũhoro wa gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Angĩkorwo nyoni iria inya nĩ ihetwo mandate ya kũmenya gũkũũrana hĩndĩ ya ng'aragu na hĩndĩ ya thĩna, ikamenya mahinda macio ma gũthama. Na nĩkĩo ndakwĩrire Jeremia arĩtie ũhoro ũyũ wa gũũka kwa Jesu Kristo na njĩra ĩhithĩte mũno, na ndũngĩhiũha gũtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Ta rĩu ũngĩtuĩria ũhoro wa mũrwaru nĩ nyoni, wĩyo kwamba wone nyoni, tondũ hĩndĩ ĩyo angĩaririe ũhoro ũcio direct, athamaki arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo mangĩamũragĩte ihinda rĩake rĩtanakinya. Na nĩkĩaragia through parables, akaheana ũhoro na nyoni, akoiga atĩrĩrĩ, mũrwaru rĩ, na thũngũrũrũ rĩ, na cũcũ wa njoka rĩ, na ndirahũgĩ rĩ, nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. We ũgagĩciria nĩ nyoni araria ũhoro wacio, agacoka hau agekĩrwo koma. No andũ akwa rĩ, matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Rĩu inyuĩ rĩ mũgũthiĩ na kiugo kĩa nyoni, mũtigũthiĩ na ũhoro wa andũ a Ngai matirũmbũyagia. Ningĩ nĩwona nĩ aria na thimo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na tũhe ũtaũku mũnene na ũguũrio mũnene wa kiugo gĩake. Na nĩkĩo ndakwĩrire Jeremia arĩtie ũtheri mũtheri, ũtheri ũhoro wa gũũka kwa Jesu Kristo. Na nĩ arĩtie mũno, na nĩkĩo gũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ndũkwaga handũ harĩ kũguũrĩrio, ndũkwaga handũ harĩ Danieli, na ndũkwaga handũ harĩ Zefania, tondũ aragia through parables. Na parables ũtangĩhota gũtaũkwo na ũtangĩhota kũmenyeka, nĩgetha ona angĩorotwo rĩ, ndangĩoroteka. Ta rĩu mũthamaki ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo akĩaria ũhoro wa thũngũrũ na cũcũ wa njoka, angĩamũririe ĩhĩ niĩ no rũgano ndĩraheanaga atĩ nyoni ĩno rĩ, ĩkĩmenyaga mahinda mayo ma gũthama. Githĩ nduonaga mũthamaki witũ ta rĩu hĩndĩ ya ng'aragu nyoni ici nĩ ithamaga? Githĩ nduonaga cũcũ wa njoka nĩ athamaga? Nĩma nĩ athamaga. Jeremia, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũrendaga kuga atĩ ũkĩaria niĩ ndĩraheanaga ũhoro wa nyoni. Hĩndĩ ĩyo agacoka koimĩra na kĩũndũ kĩngĩ, akoywo akanyitwo agaikio irima rĩa maĩ, akarara mũtondo-inĩ wa maĩ, agĩũkĩra rũciũ rĩ, thĩinĩ wa Jeremia 21 ũragokĩra ningĩ agathĩte ũndũ ũngĩ, ndatigithagĩria ũnabii, ndatigithagĩria. Na ũnabii mũingĩ wa Jeremia ti wake, tondũ mwĩto ũrĩa Jeremia etirwo naguo warĩ mwĩto tofauti na wa anabii arĩa angĩ. Anabii aingĩ nĩ maciarĩirwo kĩgongona-inĩ, anabii aingĩ nĩ gũtũmanĩrwo matũmanĩirwo, no Jeremia nĩ gwĩtwo etirwo erũru. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo atĩrĩrĩ, Jeremia, ona ũtanaciarwo nda-inĩ ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Ũguo Jeremia etĩtwo na iria atarĩ mũciare. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa aingĩrire nda ya nyina rĩ, Ngai akĩmwamũra. Ta njĩra mũndũ ũramũrĩrwo nda. Ka Jesũ amũrirwo atĩa? Ariũ na ithe witũ, gũkĩrĩ athamaki very senior ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ na athamaki na anabii mena hinya mũingĩ mũno. Nĩũĩ ũndũ ũmwe, Danieli ũyũ rĩ, atoranagĩrio nĩ mahoya. Danieli atoranagĩrio nĩ mahoya, tondũ ũguo kwĩ mũndũ warĩ mũthaithi Ngai nĩ Danieli. Ũguo rĩ, Danieli ndangĩkinyĩte level-inĩ ĩno arĩ, nĩ mahoya. Na nĩ kũrĩ andũ matoranagĩrio nĩ mahoya ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. No tũgũgĩthoma na no tũgũthiĩ tũkĩmataũkagwo.
Gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga na gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, nĩ tũbatiĩ nĩ tũgĩe na ũũgĩ na tũtikarũgame mwanya-inĩ na rĩu Mwathani tũtikahane Petero, tondũ Petero rĩ endaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũgiria ciugo iria ciarĩtio nĩ anabii cihinge. Anabii aya nĩ akũrũ, reke ngwĩre, nĩ monagia igũrũ rĩothe ũrĩa rĩtariĩ na nĩ mamenyaga Jesũ oka ũrĩa egwĩkwo na kũrĩa guothe ekũgererio. No Jesũ onageria kwĩra arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ marĩa mothe marĩtio nĩ anabii o matiamonire no nĩ mamaririe, no inyuĩ mũratwarana na mũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai aratũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na gatagatĩ-inĩ ka anabii a Ngai o mũndũ nĩ arĩ na mwĩto wake, na kũringana na mwĩto wake ũngĩthoma kuma Jeremia 1 Danieli mũndũ ũgwĩtwo Stephen nĩ ũkũigwo. Ũngĩenda rũgano rwa Jeremia ruothe na tondũ nĩ tũrarũthoma tiga ihenya no ũgũkora maũndũ macio hau, na Ngai witũ no egũtũteithia na twĩke maũndũ mega. Na ndinamenya specific ũkũragia ha Jeremia, tondũ ndigwĩciria harĩ handũ tũngĩhĩtia mũno na ndungata ici cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia, mahinda marĩa etirwo nĩ Ngai arĩ nda ya nyina, netwo no haha thikĩrĩrie mũno ndikae kũhĩtithia kanitha wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai arutire wĩra na kanua gake akiuga ona itanakũmba nda ya nyũkwa no ndakũĩ. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa? Mũthiririmo-inĩ wa ithe rĩ, Ngai nĩ onete Jeremia na nĩ amũĩ. Agĩũka nĩgetha nyina akĩgĩa ihu rĩa Jeremia rĩ, rĩrĩa nyina wa Jeremia akĩnyitirie nda ya Jeremia rĩ, nĩgetha agĩtwo mama Jeremia rĩ, mama Jeremia. Mwathani arogocwo. Kũu nda-inĩ thĩiniĩ rĩ, kiugo kiugaga Ngai akĩmwamũra. Nĩguo kiugo kĩroigaga, na nĩ tũthomete maandĩko macio. Ũguo amũrirwo arĩ nda ya nyina. Ũtungata wa kũrekererio kũrĩ Jeremia kuma aciarwo rĩ, ambĩrĩirie gũtungata arĩ o mwana mũnyinyi, tondũ akĩamũrĩirwo arĩ o nda ya nyina. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa tungatĩte rĩ, na ũhoro ũrĩa arĩtie wa gũka kwa Jesũ Kristo rĩ, taririkana ũrĩa Mariamu arathĩirwo ũhoro wa kũgĩa nda ya Jesũ Kristo. Nĩkĩo ndĩrakwĩra kũrĩ andũ anene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, ona ũnabii-inĩ wa Ngai kũrĩ andũ anene mũno. Mwathani arogocwo. Mariamu oimĩrĩirwo atĩa nĩ mũraika? Mariamu oimĩrĩirwo atĩa nĩ mũraika? Bwana asifiwe. Na tiga ũguo, mũraika ũcio agĩthiĩ gũcomfort mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, akĩmenya itangĩtwara niĩ, ũyũ mũirĩtu nĩ egũteo na nĩ egũcamba Isiraeli guothe nĩ ũndũ wa kũgitĩra. Mũraika agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgaciara kana nako gagetagwo Jesũ, mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mariamu agĩkĩũria atĩrĩ, kũngĩhotekeka atĩa ndĩkĩrĩ gathirange? Ndenda gũkuonia ũrĩa Ngai etaga, nĩ kũrĩ andũ metagwo na mwĩto wĩ ruo mũno. Mũraika akiuma hau, we Josefu, ndũgetigĩre kũhikia kairĩtu karĩa ũronire na harĩa kĩanda. Nĩkĩ? Kagũthiĩte atĩa? Ihu rĩu kena rĩo rĩ, nĩ rĩa Roho Mũtheru wa. Na tondũ nĩ moĩ ũhoro wa Roho Mũtheru, Bwana asifiwe sana, to hĩndĩ ĩyo nĩ gũceraceraga part time, ndatũraga nao, nĩ gũkokaga mahinda, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa Roho Mũtheru ũrĩa aceraga mahinda thĩiniĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri, na nĩ ũkeiguĩra. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ gũthiĩ kwĩra Jusufu ndũgetigĩre, nake Mariamu nĩ aretigĩra gũteo tondũ wa mũtugo ũrĩa warĩ kuo wa Isiraeli mahinda marĩkũ? Mahinda macio. No mũraika akiumĩrĩra Jusufu akĩmwĩra ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩrwo hinya. Onawe korwo nowe Jusufu rĩ, nĩ ũngĩagire gwathĩkĩra uge wa Ngai? Nĩ ũngĩagire gwathĩkĩra uge wa mũraika wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Ndũngĩagire gwathĩkĩra, no nginya ũngĩathĩkĩire uge wa Ngai.
ngwendaga gũkuonia mwĩto wa Jeremia kũringana na maandĩko, ũmenye erebo-inĩ ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarirwo, ndiroiga maciarĩtwo ũndũ ũmwe niĩ, au ũthikĩrĩrie wega mũno, na ndiroiga metĩtwo ũndũ ũmwe no ũtungata nĩ ũthiaga ũkanyitana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake nĩ agaikara agaceire o nginya rĩrĩa mathũgũta marĩa merĩ magakorwo makinyĩte, tondũ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ marĩa matuĩtwo matakahingio. Mũthamaki ũcio gũtirĩ hĩndĩ maũndũ marĩa matuĩtwo matekũhingio. Ariũ na aarĩ ithe witũ, maũndũ macio nĩ mekũhinga na nĩ megũkinya. Menyerera ndũkae kũhingithio rathi. Ningĩ ndakarũmbũiya ngai cia maithe make, kana arũmbũiye ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja, ona kana arũmbũiye ũhoro wa ngai ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ agakorwo aciĩtĩire ciothe. Nĩ Ngai agakorwo atĩire ciothe. Nĩ ndĩrenda rĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ũhoro ũyũ no ndĩwarĩtie rĩngĩ, ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, onokorwo no tũgũthoma ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ, ta ingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, no tũtanaingĩra hau rĩ, ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana na ga gatano. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Bwana asifiwe sana. Haya, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo rĩa hitho ũnyite mũno, na rĩandĩkĩtwo na capital letter, Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa aamũre na thakame ya aira a Jesu. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ andũ anja. Mũndũ wa nja angĩaga kwĩgemeria mũndũrũme no age kwendeka. Mũndũ wa nja angĩaga gũikara agĩkuonagia ena wendo nawe ona mũmaraya, ena roho wa uhi, ena roho wa uhi, hau nĩgetha ũnyite mũno, ndangĩrirĩria mũndũrũme ũyũ, na mũndũrũme arũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa thimo 7. Na ũingĩre na arua tondũ ndĩrona ta mathaa maitũ namo thimũ ĩko. Ta njĩra page ĩno anga ya Bishop ndĩrĩ na thimũ. Bwana asifiwe sana. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimũ. Ũnjĩre nĩ page kĩaria na ũhumbũrie narua. Ndĩ hakuhĩ kuona ona niĩ rĩu. Nĩndona dalili cia kuona ibuku rĩa thimũ. Ũkĩguũria narua nduonaga. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimũ 7. Na wakinya hau ũnjĩre amen, na wandĩkĩre andũ acio angĩ page nĩgetha matigũtinda makĩguũria ta niĩ. Thimũ ĩriganĩtie na kĩi andũ a Ngai.
Kando akwa makomire. Niĩ ndamũkanjĩra namba ngamenya. Tondũ nata mũikara mũno rĩ. Humbũria nĩ ndakinya ho. Monica Othani Reagan 765. Thimo mũgwanja. Taingira thimo mũgwanja. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ kũrũga ndarũga nĩgetha ũnyite tondũ wa mathaa maitũ. Ngĩona kĩmwana gĩa thiritũ ya arĩa matarĩ ogĩ, ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ. Mũtumia ũyũ wĩna ngoro ya uhi akĩona kĩmwana kĩu na agĩgĩkũrana gĩ gatagatĩ-inĩ. Agĩkũrana nĩkĩ? Tondũ magongona maya nĩ magucanagia na nĩ manyitanaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩona kĩmwana gĩa thiritũ ya arĩa matarĩ ogĩ, ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ, kĩmwana gĩtarĩ na wĩcirio. Ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ thĩinĩ wa mũndũrũme. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Thimo nĩ Proverbs nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thimo mũgwanja. Ngĩona kĩmwana gĩa thiritũ ya arĩa matarĩ ogĩ, ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ. Ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩna mũtumia ũyũ wa ũmaraya, na arĩ mũtumia wene kana arĩ mũtumia mũhiku. Gĩkĩona Ngai ĩrĩa angĩrirĩria ya ũmaraya thĩinĩ wa mwanake ũyũ ĩkĩnyitana. No maandĩko maroiga atĩ gĩtiarĩ na wĩcirio. Ũguo gĩahanaga ta gĩtarĩ gĩkinyu. Nĩ arĩa kũherethu nĩ tũkũrora thĩinĩ wa kũherethu. Na arĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa thimo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, mũtumia ũcio akĩona mwanake ũcio ndarĩ na wĩcirio. Na kĩmwana kĩu nĩ atĩ agĩekaga. Kĩarĩ o cuguri-inĩ ciakĩo. Nĩ gũthiĩ gĩathiaga na barabara magomano-inĩ mayo na thome kwa mũndũ mũka ũcio, na gĩkĩgera na njĩra ĩyo ya gũkinya gwake. Na nĩ hingo ya mairia o hwaĩ-inĩ, gũtukĩte o gũtuka na gũkagĩa nduma. Na atĩrĩ, gĩgĩtũngwo nĩ mũndũ mũka wĩhumbĩte nguo cia ũmaraya. Ũyũ ndarĩ na meciria mega, no nake nĩ ehumbire nguo cia uhi, ta iria ciĩhumbagwo my dress my choice, nuthu ya miniskirt. Nĩ miniskirt no nĩ nuthu. Rĩu ũkĩgayanie miniskirt harĩa ikinyaga, ũgayanie miniskirt nuthu. Bwana asifiwe sana. Wĩhumbĩte nguo cia ũmaraya na ngoro yake nĩ ya ũhinga. Ĩno nĩyo Ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja. Mwathani arogocwo. Ngoro yake nĩ ya ũhinga. Mũka ũcio nĩ wambĩrĩrĩka na mwĩyathi. Makinya make matingĩkirĩrĩria mũciĩ. Makinya ma mũndũ mũka matingĩkirĩrĩria mũciĩ ona na mũthuri. Na haha no tũrĩcoka na njĩra ĩngĩ ũnyite mũno. Rĩmwe barabara-inĩ, rĩngĩ kĩharo-inĩ, na gũtirĩ handũ hacemanĩirie njĩra atohagĩria andũ ho. Tondũ ena Ngai ĩrĩa ĩriragĩria mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩ Ngai ĩtagwo micro miniskirt. Mũndĩritũ. Ngai tũrokĩrocwo. Hallelujah. Rĩmwe barabara-inĩ, rĩngĩ kĩharo-inĩ, na gũtirĩ handũ hacemanĩirie njĩra atohagĩria andũ ho. Agĩkĩnyita kĩmwana kĩu agĩkĩmumunya, agĩkĩra atĩrĩ omĩtie ũthiũ. Ndĩna ndĩa ya igongona cia ũiguano ũmũthĩ, no rĩo ndahingia mĩhĩtwa yakwa.
ndakiumagara ngũtũnge ngũcarie mũno nyone ũthiũ waku na rĩu nĩ ndakuona. Nĩ ndĩkĩtie kwara, hau nĩho ndenda ũthome ũnyite tũtigũtinda tũgĩtaũra. Nĩ ndĩkĩtie kwara ũrĩre wakwa mĩrengeti ĩrĩa ĩ mĩcora na makanga marĩa me mĩokia marĩa matume na ndigi cia Misiri. Ndigi cia Misiri ũmenye nĩ ũkombo wa ũmaraya na ũkombo wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩyo mĩhotoro ya ndigi cia Misiri. Na ndigi cia Misiri igĩtaũrwo mwena ũngĩ nĩ Ebodi. Na Ebodi igĩtaũrwo mwena ũngĩ nĩ ĩminaga mbara kana mũcibi wa ngoma kũhũrana na ndaimono. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria hau nĩ twakĩnyita. Nĩ ndĩkĩtie kwara ũrĩrĩ wakwa mĩrengeti ĩrĩa ĩ mĩcora na makanga marĩa me mĩokia marĩa matume na ndigi cia Misiri. Ũrĩrĩ ũcio wakwa nĩ ndĩũhũrĩte na manemane na thũbiri ona mũndarathini. No gĩũke twĩhũnie rwendo kinya gũkĩe tũgĩkenie na kĩendano kĩnene tondũ mũndũ mũrũme ndarĩ kuo nĩ athiĩte rũgendo rũraya no narĩ mũhiku. Bwana asifiwe sana. Tũgũkorwo na nĩ wamĩkĩirie maroho ma gũthiĩ wĩra na nja kana maroho ma gũthiĩ kũndũ kũraya. Ngai toro tũteithia na Ngai toro kũririkana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma Ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja nĩ Ngai ya mũndũrũme. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Mũndũ mũka angĩkwĩrirĩria na gatagatĩ-inĩ ga thamaki arĩa manathira maninagwo nĩ atumia. Gatagatĩ-inĩ ka njamba cia Ngai iria cianang'auranio ciang'auranagio nĩ atumia. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Samson. Na ndĩrakwĩrire Samson agũithirio nĩ kĩgongona gĩa kĩhumo gĩa gwake gĩa kwao mũciĩ tondũ kĩgongona gĩa kwao kĩarĩ kĩorebi. Anyua njohi na mũndũ ũgwĩtwo Delila ndericire. Ũguo nĩ wega tũhoyage Ngai mũno tũtigithũkanie na igongona cia gwitũ cia ũmaraya cia ũtharia cia ũrebi tũtigithũkanio nacio piũ tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Samson akenjwo njuĩrĩ. Nĩ maũndũ merĩ nĩ erĩtwo ndakahikie mũndũ mũka wa kũngĩ. No nake mũndũ mũka ũyũ wa kũngĩ akĩmenya Samson njohi ĩngĩgerera maniũrũ-inĩ make ĩkũmũririkania kĩhumo gĩake, nĩ kĩhumo gĩake gĩkũmũcokia na thutha. Na nyua rĩo nĩ arĩ njĩra thiri ciothe. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Amen. Ngwĩciria nĩ tũratwarana andũ a Ngai na nĩ ũrahiũha gũtaũkwo rĩu kana ũkagĩa na kaũgĩ kanini ga gũtaũkwo nĩ Ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ mũndũ wa nja. Na mũndũ wa nja angĩrirĩria mũndũrũme ũngĩkorwo ũhana kĩmwana gĩkĩ gĩtarĩ na wĩcirio, ũkorwo wĩ kĩmwana gĩkĩ gĩtarĩ na wĩcirio na kĩrakũranwo thiritũ-inĩ ya mumo rika rĩake gĩkonekana gĩkĩ no kĩgũithio raithi, gĩkĩ no kĩng'auranio raithi tondũ Ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ mũndũ wa nja ĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe Ngai witũ aratũruta na aratũthomithia nĩgetha tũhĩge na tũmenye na tũtaũkwo nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratungata Ngai ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ndakarũmbũiya ngai cia maithe make kana arũmbũiye ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja ona kana arũmbũiye ũhoro wa ngai ona ĩrĩkũ tondũ nĩ agakorwo aciĩtĩĩire ciothe. Kamũra-inĩ ga 38 no rĩrĩ egwake mũciĩ-rĩ nĩ agakumia ngai ĩrĩa ya kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na hinya ona ngai ĩrĩa ĩngĩ maithe make matamenyete nĩyo agakumia na ũndũ wa kũmĩrutĩra mahaki ma thahabu na betha na mahiga ma goro ona indo ingĩ thaka mũno. Mwathani arogocwo mũno. Maya mahiga ma goro nĩ mekũrekererio no mũcirekereria mũthamaki egũcirekereria ehithĩte nĩgetha atuo mũndũ mwega. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 39 ningĩ nĩ agatoria matũũra marĩa mairige na hinya mũno makĩria na ũndũ wa gũteithio
nĩ andũ arĩa mahoyaga ngai iria ingĩ ya ũgeni-inĩ. Nao andũ othe arĩa magakorwo matĩĩaine nake rĩ, nĩ agatũma magĩe igweta inene na amatue athani a gwatha andũ aingĩ, o nacio ng'ũndũ cia bũrũri ũcio acigayanie acienderie agũri. Haha hena ũndũ ũhithĩtwo na nĩ haritũ. Matũũra marĩa mairige, tamba ũtige kũrora matũũra rĩu ta Runda Estate, tamba ũtige kũrora matũũra ta Kileleshwa na Karen, tamba ũmeherie wambe woe mabũrũri ma Afrika kũrĩa andũ othe meriragĩria gũkorwo marĩ, na kũrĩa andũ acio erũ marutũrũrirwo magĩcokio na kwao. Ndũgecirie matikoragwo na ngiraji ĩyo ya kwenda gũcoka. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mabũrũri megũtorio, nĩ kũrĩ mabũrũri megũtorio, na mathirite no mwaga gwĩka ũũ no tũtikũmũhe ũteithio, mwaga gwĩka ũũ no tũtigwĩka ona nona. Na arĩa moneka ta maromia mũtwe magathengio athamaki. Maũndũ maya ũririkane gĩkĩ nĩ kĩroto Danieli aratarĩrio nĩ mũraika. No ririkane ngũcokie na thutha hanini. Danieli nĩgetha ambĩrĩrie gũtarĩrio ũndũ ũyũ, onire mũndũ atarataũkwo nĩwe wega. Akĩũria mũndũ ũcio kĩũria, mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkuonia mũndũ ũrĩa ũgũgũtaũrĩra maũndũ maya na kuonia maũndũ ma thiri marĩa matarĩ hĩndĩ matarĩkinya. Nĩguo anengereirwo mũraika wĩtagwo Jibiraeli. Ũyũ nĩ Jibiraeli ũraruta wĩra. Na ngĩkwĩra ũririkane Jibiraeli nũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, nerebu ĩrĩkũ, ne scale-inĩ ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngĩgũcokia na thutha harĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Sekaria, ithe wa Johana Mũbatithania. Ngĩkwĩra Jibiraeli ũyũ niwe wagũthũkĩire Sekaria rĩrĩa magianagĩra nake kĩgongona-inĩ, akĩmũgũthũkĩra akĩmwĩra, nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũguo nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Ngai, niwe ũraruta wĩra ũyũ wothe. Ũguo thiri ciothe cia matu-inĩ, Jibiraeli niwe ũraguũrĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ kĩritũhire twambe tũkinyie hau na gũtuĩka mathaa no magĩthirire? Haleluya. Ũguo matũũra mothe nĩ megũtorio, nginya matũũra marĩa mairige nĩ mekũnyitwo mĩgwate, mabũrũri marĩa me hinya nĩ mekũnyitwo mĩgwate nĩ athamaki arĩa marĩ igũrũ rĩa athamaki arĩa angĩ. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩ metĩkĩrĩtio. No igua nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Nĩnguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na no tũthiĩte wega, na no tũmenyereirwo nĩ Ngai wega. Rũciũ rũcinĩ nĩ tũkonana nawe
mathaa-inĩ maku ma thaa 10 Ngai atwĩtĩkĩrie na atwĩhokera nginya thinacara. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Good night. Twakũambararia mũno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus